Ciama cia ũteti cikĩrika ũrugarĩ-inĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa gĩthurano kĩnene thutha wa komiconi ya gĩthurano na mĩhaka kwanĩrĩra kĩambĩrĩria kĩa ihinda rĩa kambĩini, ciũria cia meharĩrĩria ma kũnyabara gĩthurano gĩkĩ nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria. Ũthũrimi wa rĩnjĩsta ya IEBC wonanĩtie atĩ kwĩna ũhotekeku he andũ mathamĩirio ceceni-inĩ cia gũikĩria kura mũgarũ na wendi wao, na ona gũtuĩka IEBC ĩroiga atĩ nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũnina thĩna ũyũ na ndwagĩrĩire kũguoyohia Akenya, no ũtuthũrĩte wagagu. Cases of transfers without one's knowledge shall be investigated, and in fact the commission has called for all the transfer forms which are here with us. We shall find out if there are such cases. First of all, anybody transferred from a station without knowledge will be returned back to where they were. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩroiga atĩ IEBC ndĩrĩ ĩratarĩria ũrĩa ĩthingĩte marima marĩa matũmire moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mbere mwaka-inĩ wa 2017 mateanĩrio. Igũrũ rĩa ũguo, ngwatanĩro ĩno no ĩrenda IEBC ĩtarĩrie ũrĩa ĩgwĩka na ceceni 1000 iria citarĩ na mĩnyugĩ ya 3G ya kũhũthia mũbango wa gũtũma moimĩrĩra kũhũthĩra nenda na igũrũ rĩa mothe ĩtarĩrie Akenya mĩtambo ya BVR na KIEMS ĩrĩa ĩrabanga kũhũthĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ na ũrĩa ĩrutaga wĩra. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nayo ĩrenda rĩnjĩsta ya aikia kura ĩrĩa IEBC ĩkahũthĩra ĩrekererio. Rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo atĩ namba ya ceceni cia gũikĩria kura ciaya kuongererwo na ingĩ icenjio, mwahũ ũyũ wa ũteti no ũrenda ceceni ciothe cia gũikĩria kura cicabithio o tene. We are very, very positive that by 9th of June we shall have a register that will take us to the general elections for 9th of August. No ha mũthingi, rĩrĩ kũrĩ na andũ aingĩ marahũranĩra iturwa, Kenya Kwanza ĩrenda ĩtarĩrie ũrĩa IEBC ĩkang'ethanĩra na mũkimano wa andũ arĩa manyabaragĩra ateti mũbango wa gũikia kura. Kwa mũhiano, IEBC ĩtĩkagĩria o mũteti akorwo na nyabara ĩrĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe kĩa gũikĩria kura, na ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ ta Kandara, kũrĩa andũ 17 mahĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge, gũgakorwo na nyabara makĩria ma 30. Waturanĩria na nyabara a iturwa icio ingĩ ithano, maratuĩka kĩrĩndĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yayo kũrĩ nyũmba cia mohoro, IEBC yugĩte atĩ nĩ ĩthingĩte marima marĩa mangĩima gĩthurano kĩnene waragania na wona ũthũrimi wa rejĩsta ya aikia a kura warĩka nĩguo ĩkamenya ceceni iria citarĩ na mĩnyugĩ ya 3G nĩguo ĩcarie mĩtambo ĩngĩhotithia gũtũma moimĩrĩra kũhũthĩra nenda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.